Ndagũitha na mũthikĩrĩria wa Roma na Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Mwaka ũyũ mwerũ wa 2023, Happy New Year. Nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ũrarĩ na mũthenya mwega wa mbere ira ũgĩ celebrate kĩrathimo kĩa Ngai na gũtũhe mwaka mwerũ na wĩhokeku wake ũrĩa ũrĩ hamwe na ithuĩ agĩtũtongoria makinya-inĩ marĩa mothe tũkũhĩtũkĩra mwaka ũyũ wa 2023. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa gũtwarana na Ngai nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkoragwo tũrĩ aika, akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ gũtũnyitaga guoko, agatũtongoria na agatuĩka Ngai wa ũhotani witũ. No tũmwĩhoke, no tũmũcũthĩrĩrie, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhokaga Ngai ũgaconorithio. Na ũguo no nyende ũgĩe na confidence kũmenya atĩ ndũgũthiĩ mwaka ũyũ mwerũ wĩ wika, Ngai arĩ hamwe nawe, nĩ egũkũnyita, nĩ egũkũrũĩrĩra, nĩ egũkũhotanĩra na nĩ ũkuona tha ciake irĩ hamwe nawe agĩgũtongoria maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka mwaka ũyũ mwerũ. Ira tũraroraga theme ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthingata mwaka ũyũ wa 2023, na thimũ itũ ya mwaka ũyũ nĩ kuga atĩ Jehova nĩwe kana Ngai nĩwe ũgũtwambararia. Ngai nĩwe ũgũtwambararia. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwambararia, na Gĩthũngũ tũrauga the year of our lifting up. Ngai nĩ egũtwambararia, Ngai nĩ egũtũ raise, nĩ egũtũ raise at the standard, Ngai nĩ egũtũtwara into another level, tondũ nĩ Ngai ũkenaga akĩambararia ciana ciake. Ũguo no nyende wĩtĩkie naniĩ na ũthikĩrĩrie message ya ira, wĩtĩkanie naniĩ atĩ maũndũ marĩa mothe mekũhanĩka mwaka ũyũ mekũhanĩka Ngai agĩtwambararia na Ngai akĩonithania guoko gwake kwa ũhonokanio kũrĩ na hinya ithenya ritũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe mũtũnyiti ũgeni mwaka ũyũ. Ngai nĩwe ũthiaga mbere itũ. Maandĩko maratwĩra atĩ rĩu kũrĩa gũcokerithia maathani, na Gĩthũngũ rĩtagwo Deuteronomy 31 mũraini wa kanana rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Jehova mwene nĩ egũthiĩ mbere yaku na nĩ arĩkoragwo hamwe nawe, ndũrĩ hĩndĩ, ndarĩ hĩndĩ agagũtiga kana agũtirike, ndũkanetigĩre ona kana ũkue ngoro. Nĩ Ngai ũrarĩria ciana cia Isiraeli meharagĩria nĩgetha maingĩre bũrũri wa Kanani, na ithuĩ tũreharagĩria tũingĩre mwaka mwerũ na nĩ tũraũingĩrire, na nĩndĩramenya ũngĩrora mĩeri 12 ya mwaka ũyũ no ĩtuĩke overwhelming, no Ngai nĩ arakwĩra, nĩ aramenya ndũrĩ wathiĩ njĩra ĩno mbere ĩyo, nĩ aramenya ndũrĩ wagerera harĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, no arakwĩra atĩ Jehova we mwene nĩwe ũgũthiĩ mbere yaku. Reke ngũmĩrĩrie, my brother na my sister, ngwĩre atĩ mĩeri ĩno 12 ya mwaka wa 2022 Ngai nĩ athiĩte mbere yaku. Presence yake ĩ February, ĩ March, gũtirĩ ũkũhanĩka mwaka ũyũ kũrĩ we Ngai ataũthimĩte na akamenya atĩ nĩahete hinya na agakũhe ũhoti wa kũhota ũndũ ũcio. Ndũgũthiĩ wĩ wika, ndũgũkorwo wĩ wika, nĩ kũrĩ Ngai ũgũgũtongoria, na to gũgũtongoria egũgũtongoria na atuĩke Ngai wa gũkũhotanĩra. Musa akĩra ciana cia Isiraeli atĩ Jehova nĩwe ũgũthiĩ mbere yanyu, Jehova nĩwe ũkũmũhotanĩra, nĩwe ũkũmũrũĩrĩra, Ngai nĩwe ũgũkorwo arĩ hamwe, mũtigũkorwo mũrĩ aika. Na reke ngũmĩrĩrie, my brother na my sister, atĩ maũndũ marĩa mothe tũgũtũngana namo mwaka wa 2023, Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai nĩ egũtũtongoria na Ngai nĩ egũtuĩka Ngai wa ũhotani witũ. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgwĩkĩra guoya? Nĩho ũraigua ta wĩ inadequate, ũkaigua ta ũtangĩhota, ũkona ta wĩ wika. Ngai arakũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na agakwĩra atĩ we wika nĩwe ũgũthiĩ mbere yaku na we wika nĩwe ũgũkũhe ũhotani. Maũndũ marĩa mothe ũgũtũngana namo mwaka ũyũ, Ngai egũkorwo arĩ hamwe nawe na nĩ ekũmake sure atĩ nĩ akũhotanĩra maũndũ marĩa mothe ũngĩtũngana namo na atuĩke Ngai wa ũhotani waku. Wĩkĩre hinya, ndũgũthiĩ wĩ wika, Ngai arĩ hamwe nawe. Reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũkũhappen mwaka ũyũ we na Ngai mũtangĩhota, nĩ egũgũteithia maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgũtũngana namo na nĩ ũkuona ũhotani wake ũrĩ hamwe nawe. Ngai nĩ egũkũhotanĩra maũndũ maku ma kĩbamĩrĩ, nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ ma wĩra, maũndũ-inĩ ma biacara, maũndũ-inĩ ma ũtungata, maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka mwaka ũyũ. Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe nawe na atuĩke Ngai wa ũhotani waku, na nĩ egũkuonekanĩra na atuĩke wa gũteithia na atuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa maũndũ maku me mothe. Ndũkagĩe na guoya, menya Ngai nĩ athiĩte mbere yaku, arĩ hamwe nawe, nĩ egũkũhotanĩra na atuĩke wa gũgũtonarĩria. Amen. Ndĩrona internet itũ ti stable mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai, na Ngai nĩ egũtwambararia na ndũgakorwo wĩna guoya. Ngai nĩ athiĩte mbere yaku na agatuĩka ũhotani waku. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ presence yaku nĩ ĩthiĩte mbere itũ, na to ũguo, watũririkania atĩ tũtikagĩe na guoya. Maũndũ marĩa mothe tũgũtũngana namo mwaka ũyũ nĩ ũmathimĩte na ũkona no tũmahote, na nĩ ũgũtuĩka Ngai wa ũhotani witũ. Nĩ tũkuona guoko gwaku gũkĩambarario nĩgetha ũtuĩke wa gũtwambararia, ũtuĩke wa gũtũrũĩrĩra, ũtuĩke wa gũtũhotanĩra, na gũtirĩ ũndũ ũngĩtũkora ũtũgĩte hinya, tondũ presence yaku nĩ gũkorwo nĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Ndarathima my brother na ndarathima my sister, na ndahoya tha ciaku ikorwo irĩ hamwe nao, ũmatongorie no meke wega, na ũtuĩke Ngai wa ũhotani wao maũndũ marĩa mothe mangĩtũngana namo mwaka ũyũ wothe wa 2023. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Pole, internet itũ ti stable ũguo, no Ngai nĩ mwega. Kathy Kate Blessed, ndakena nĩ gũkuona. Ngai akũrathime. Mĩrĩ wa Mbũi wĩ Saudi Arabia, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwambarario nĩ Ngai, na ndũkagĩe na guoya. Maũndũ marĩa mothe ũngĩtũngana namo, mamenyithie Ngai. Maandĩko maratwĩra ikagĩria Ngai maũndũ marĩa makũgiaga, nake nĩ arĩgũteithagia. Na reke ngwĩre, ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwambarario nĩ Ngai na gũkuĩrwo mĩrigo. Kathy Kate Bless, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũtindie thayũ, Ngai amwĩke wega na mũtuge, na nĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ na mbere na message ici cia mwaka mwerũ, nĩgetha next week twambĩrĩrie kũrora thimu ya mwaka witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tindai thayũ na asanteni sana. Thank you mũno.